Harĩ arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ rũhonge-inĩ rwa ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mandagĩtarĩ, arigitani na atungati a arwaru thutha wao gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 8. Nĩ twĩrutĩire mũno nĩgetha tũrutithanie wĩra na mandagĩtarĩ maitũ mothe, nurses aitũ othe na aruti wĩra othe a mathibitarĩ maitũ nĩgetha tũrehe ũtiganu ũrĩa tũrenda kuona ũrigitani-inĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Gavana wa Matangi augĩte nĩ ekwambatĩria ikĩro cia ũheani wa motungata mathibitarĩ-inĩ ma matũra gũkũ kumanagia na kĩgĩna kĩrĩa ahonoketie kuma gũthinga marima ma ungumania arĩkĩrĩrie mĩako ya mathibitarĩ marĩa manjĩrĩirio no magĩcoka kũrũgama. Twĩna mũbango wa gũcoka kũnyita mathibitarĩ maitũ rĩu marĩa mathĩ biũ mothe nĩgetha tũhakikice atĩ ndawa nĩ ciratwarwo na igakinya na ikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He mũbango na mũtaratara twĩkĩrĩte ũretwo Hospital Management System na nĩ twambĩrĩirie kũthũrima nĩgetha tũkĩnina mweri ũngĩ tũgũkorwo tũwĩkĩrĩte. Nĩ ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ makiuga rĩu nĩ mekũhota kwĩrutĩra makĩria wĩra-inĩ wao no makahoya kuongererwo aruti wĩra makĩria nĩguo mahote kũgomania. Ũguo thibitarĩ ikiongagĩrĩrwo pia nao aruti a wĩra mongererwo. Rĩu aruti a wĩra nao no makorwo me challenge agĩkorwo no thibitarĩ ciongererwo na aruti a wĩra matinongererwo. Kaunti ya Kiambu ndĩkoretwo na ũritũ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara ya aruti a wĩra, wa Matangi akĩranĩra mũtaratara mwerũ wa kũrĩhaga aruti wĩra na mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya kwagĩrithia ũrigitani wa mũingĩ. Mahĩtia tu marĩa thirikari ĩkaga nĩ gweterera nginya mũthenya wa mũthia wa June mweri 30 nĩguo manengeraga andũ mbeca cio iria mena thirĩ. No hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota kũbangĩra mbeca ciaku ũndũ ũrona ũmwe wa ũthii wa na mbere. Rĩu ithuĩ twĩbangĩte kabere-inĩ nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo mangĩkarehe mbeca nĩ magakorwo ithuĩ he maũndũ marĩa twambĩrĩirie tũreka mbeca ikona cia gwa gũthiĩ. No nĩ tũĩ nĩ ũndũ ũngĩhĩngĩca kaunti nyingĩ mũno tondũ mũngĩrega kwĩbanga wega ũrĩa tũragĩria kwĩbanga thaa ici mbeca ciũkaga cigakora gũtirĩ mawĩra ma kũrutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.